mweri ni wa gatumu mwaka wa 2023 ni muhoko wakwa ati muthenya wa kurira gutwarithia uwega mutamburuko uyu nagura gukinyana na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission turamemerekia kuma guko muci munene wa Kenya Nairobi maya ni momo mamaria tukuhaririirie itikira ukorwo kiamukira matemo ma mohoro. Mamwe wa maria tukuhaririirie aikari ya itura ria Nduati kaunti-ini ya Kirinyaga ni marurunganite magitetia itua ria thirikari ya kaunti iyo ria guikurukia ikiro thibitari umwe nginyagia thibitari munini makiuga ati itua riu ni ricungireire motungata matare maritu kugena kuwa aikari ya itura ria Kisisiri gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya ithwiro ni matetetie kuhamurithio kuma mugunda-ini umwe uria maugite ukoretwo uri wao kwa ihinda ria miaka 30 ni aigithia ria kurerikana ni magurite mugunda ucio. Na makiria munini wa komishona wa Narok Felix Kisalu ni agathikite mitaratara ya gutigirira ati arutwo ni maamukira githomo na njira ya kwendia mahiu ma aciari ruriri-ini rwa ukabina aria maregete gutwara ciana ciao mathukuru-ini. Mashino matemo na ripoti na njira ndaya ni cici mahinda mothe twacemania nawe na ujete Kariuki wa Nduati ni gukorwo ngitika aikari itura ria Gitwe guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni makoretwo makiambika mirurungano ya gutitia ikinya ria thirikari ya kaunti iyo nekiria mugite ati ni thamitie thibitari umwe kuma gikiro-ini kia gutuika thibitari nene nginyanagia gutuika dispensary kuringana na aikari aya ni mathiete na mbere na gutariria ati uyu ni undu cungiriirie utungata uri uheanagwo thibitari-ini ucio gukorwo ugikuruka na riu atumia aritu makiaga gwa guthie kweherwo ciana kuona ati riu maratuma thabari ndaya guthie kuona kana ni mekwira mautungata riu ni makoretwo maikia ritara kuri thirikari ya governor wa kaunti iyo Mumbi wa iguru etikire kumathaitira kuona ati thibitari ucio muthenya wa Jumamothi na Jumapili ni hingagwo o ta uria kwari kana o mugaru na uria kwari hau gabere. Ni ripoti ya mwandiki witu iria tugukorwo tukihingura mutamburuko witu nayo matha ici. Ni mururungano wa thayu wa aikari ya itura ria Gatwe makirurungana makiuria thirikari ya kaunti gucokia utungata uria urari hau kabere thibitari-ini uyu wa gucokereria gikiro kiaguo ta uria ukoretwo. Kuringana na aikari aya hau kabere thibitari uyu uramatungatagira na njira njega gukorwo na rigitani ya kuigana utungata wa atumia kuheo ciana oro hamwe na dawa. Undu wa thibitari ni wario muno noguo niguo kuri situation uguo niguo eri uga ndina ruo ruingi muno ni tumabinyiriria na tumabinyiriria ta atumia tondu atumia ni twatigirwo na mici athuri meitu mathi gutwethera maugite kuma riria cokirio the gikiro kuma health center nginyagia dispensary maundu matirathie wega ni amuona thibitari uyu ukoretwo ukihingwo mathaa-ini ma utuku na muthi wa Jumamothi oro undu umwe na kiumia. Thibitari no ni otutengeraga utuku atumia twana ni mwe tunyitekaga utuku wa mbere ni murona ndina gakwa na kembere ni ndirakethera ni ndirathiuruka na guku gwitu ni kundu kwa mbebo turutaga wira wa gutengera o mabinda kwa mabinda ni undu wa mbebo twatengera mabinda maria twakitwabinyiririo tuithwiki utuku mundu ni arigagwo ni kuria kuthina ria thibitari no itu irari aba ni turakenaga tondu ndiretaga mutumia mwecangu uria turiganitie ngamwira tuthie undu aria tugatengera ngatugoka. Kiria kimarakaritie muno ni atumia kuheo ciana kweherio kuria riu marabanga thabari kinyagia thibitari munene wa Kirugo ya level 5 kugatire thibitari no ni muratwira tutiragia ciana tugatuika ciana ni turagia tondu tunacio na tuna monginya marito athuri meitu matikomaga rungu gatengero tuike ni gukinyia mwana Kirugo ya thibitari uyu wa Gatwe hau kabere uratungatagira aikari ya matura ma Gathuthuma Kangaita na Karaini magiikia ritana kuri governor wao Anne Waiguru wathana motungata maya macokio thibitari-ini uyu na mararamiko ma thibitari no kubingo mbere-ini yakoragwo igitungatira andu ma Gathuthuma na Kangaita na andu acio ona makiro thibitari ciao ri no mokaga kunyua ndawa citu riu tuturaga tumburimaga mandagitari matwarite ndawa ku na ti mwene uboro ucio ndawa niguo iranyuo ikathira ni tondu catchment ya health center ya Gatwe ni nene bau bangi tuge atiriri uboro wa gutuika ati thibitari no ni gucokio na thiri aria maikarite thi magatua yambatirio ri ngoro itumi monete kuro uria monete makimiambatiria koguo tuge tunaruo muno
nĩ kwaga ũtungata ũcio na tũngĩũria atongoria maitũ na nĩkĩo tuumĩrire ona mateyamba tondũ nĩ maronania matĩ bamwe na ithuĩ rĩu tugire tũkwĩyũmĩrĩria kanini na kanene tumĩre na nĩgetha ũndũ ũyũ tũmũrĩke. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ George Kariuki nĩ ateteire makinya macio akiuga atĩ matacokirie ikinya rĩa gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa thibitarĩ ũyũ kuona ndũratungatagĩra andũ aingĩ na kũrĩ na mathibitarĩ marabatara ũtungata wa arigitani kuona kũrĩ na namba nene ya arwaru. Kariuki o rĩngĩ augĩte atĩ thibitarĩ ũyũ wa Gatwe ũrĩ kilomita 5 kuma thibitarĩ-inĩ wa Agumo ũrĩa ũrĩ na ũtungata wa atumia kũgĩra ciana hakuhĩ nao. Ũndũ ũcio nĩ mwega na tũkwambĩrĩria gũtungatĩrwo nĩ andũ aitũ tondũ ona andũ aya maratũmago matũũra-ĩ ti andũ ageni. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Wambui wa Maina gaka na mũndũ gwĩtwo ti Wambui wa Maina thengiũ nĩ ũndũ wa riboti ũrũ tũmĩkũria kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũthiĩ Laikipia aikari a itũũra rĩa Kisisiri uko ari mwena kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ matetete atĩ kũrĩ na andũ marĩ na njama ya kũmahumũrithia mĩgũnda-inĩ ĩrĩa makoretwo megwatĩire gwa kahinda kũringana na aikari aya nĩ matarĩirie atĩ igeria rĩao rĩa kwaranĩria na thirikari nene gwata thirikari ya kaunti ĩyo ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩrĩonekanĩte gũkorwo rĩkĩringa ihiga gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũracũngĩrĩria kana tũrĩa tũrĩ thutha wa ũndũ ũyũ. Mimi ni mkaaji hapa. Naletewa faro ya kupiga sisi. Kifaru. Mimi sijui serikali gani amekosana na Kenya hapa kifaru naletewa sisi apige sisi. Tunaangamishwa. Chakula ile tunapanda tunapitishwa tarakita juu. Ndio hii sasa sisi tunalisha nayo watoto. Watoto wameangamia. Mimi saa hii bibi yangu ya watoto 6 alitoroka kutoka siku hiyo, mimi sijui pamoja na watoto mahali hiko. Nabaki na moja. Hiyo moja naye hakuna kitu anakula, mahali tunalima tuminyang'anywa na mzungu. Kama mtoto moja ya mzungu ndio anashinda watoto 30,000 ya serikali ndio tajibu. Tulichukua serikali, hiko rais, hiko makamu. Wanakuja tu, wanaweka fence, wanaweka waya. Mtu akipita hiyo waya, hiko cell hapa, anawekwa mbutu. Tujui kotini hiko wapi? Tujui kotini hiko wapi? Lakini cell hiko hapa. Ukipiga dawa, shamba yako dawa, unanyang'anywa hiyo dawa na magwa, unafungiwa. Sisi tunaangamishwa. Mbuzi anakuja anashukuliwa, hatujui anapelekwa wapi. Sisi hapana iko kwa serikali, sisi iko mistoni. Kwa nini sina nyanyaswa? Mimi nafikiri Lomuruti, serikali ya Lomuruti ndio nakula sisi. Kwa maana tunaenda kwa governor, haendi mahali. Tunaenda kwa chief, hiyo maneno haendi mahali. Tunaenda kwa police, hiyo maneno haendi mahali. Kwani sisi iko wapi? Tunataka serikali akuje achangie sisi, aondoe sisi kwa jela. Tumwekwa jela ya nyumbani. Mtu hawezi enda choo, mtu hawezi toka nje, mtu hawezi chunga ng'ombe yake moja, mtu hawezi lima shamba yake. Tumikomeshwa, tuko na shida. Haya, Felix Kisaru na uriane commissioner wa Narok ya Muhuro ni ugite ati wabici yake ru ni cungiriirio kobelia mubango wa guthigicira mwana wa kairitu mwena ucio gukerekana ati ciana nyingi cia iritu ni riri kaunti-ini iyo ni kuretwo ikiaga guthii kana guthii na mbere na mathomo mao kumanagia na gukorwo makiohanda cia tene gwata mathina mangi matiganite gukiri uguo ni athite na mbere na kuga gicigo kiu ni kĩoĩkaine na ũingĩ wa mahiũ na kũrĩa ũkĩrĩkanĩte atĩ mahiũ maya mangĩcoka kwendio no makorwo magĩthaitĩra airĩtu aingĩ na arĩa makoragwo magĩtigithĩria mĩhang'o yao ya gũthiĩ mathukuru-inĩ. And through our work with the Save the Children, they are implementing a 3-year project called Breath of Skills, which is a project that is aiming at promotion and of holistic skills learning in basic education institutions, that is pre-primary and also primary. So in Bungoma County, we are implementing this project to support the County Department of Education and Vocational Training to ensure that learners in pre-primary are getting
holistic learning which is not only based on literacy and numeracy skills, but also we want to see learners who are better developed, learners who can be able to be innovators, better communicators. Mambo ya neglect issues, kuna mambo ya defilement issues, kuna mambo ya trafficking issues. Sasa ni kesi tofauti zenye ziko kotini. Pasipo hata hii wiki hii siku tunahitimisha siku 16 za activism kuhusu mambo ya gender based violence, lakini hatuchakuwa na hata kesi zenye zimefaulu sana kuhusu mambo ya watoto. Tunataka kuanalyze hata tusherekee one of the cases yenye at least mtoto amefaulu, lakini Bungoma mambo mengi ya legal literacy for children tuko chini kiasi. Kuna mipango ambayo tunasaidia na watoto generally, kama kuwasaidia kusherekea kama siku zao za Day of the African Child, International Day of the International World Day Against Child Labor, na kama International Day of the Girl Child na mambo mengine. Haswa kama sisi partners ama members wa PCRN tuko hapa leo to take stock, yani kuangalia ile kazi yenye tumefanya kwa miaka 11, alafu baadaye tuweze ku come up with the work plan ya next year, tuweze kuona tunaweza fanya nini wapi. Na tuko na 4 thematic areas yenye tunafanya. Kuna mambo ya child life and survival, ina include so much mambo ya health. Kuna mambo ya child development, ina include so much mambo ya education. Kuna mambo ya child protection in general, ya watoto kulindwa, na mambo ya child participation which includes governance issues. Haya, tugucoka ru kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na ni ati nao arimi a macani kuma gicaya kana kuma githini kiria kioikaine ta githii kia Mununga mari na gikeno gia kuruhia na o ni thutha wa kilo ya macani gukorwo kiambatirio kuma ciringi 21 na riu arugamira ciringi 25 o hari kilo kuringana na Mwaikarani na uria niwe murugamiriri wa itinga riri ni atariria ati thirikari ni thiete na mbere na gutacukia makinya hari gutigirira ati thoko ya macani ni yagirithio. Ritana ria rionekanite ni gukorwo rigithinyererio muno ni munini wa president Rigathi wa Gachagua aikari na ucio na makiria arimi ni magite kuhitha gikeno kiao kumanagia na nyongere ino. Mununga ni heanile Christmas gift twahota kuongelela from 21 shillings to 25 shillings starting with this crop of December. Umuthi ni tukenete turi arimi a Mununga na kiungano gitu kironeka kiri kiega kihoreire tondu arimi ni makenete ni maundu matatu mana mahingite mwaka-ini uyu ni tuhotete kuongerera thoko ya macani ma Mununga twakwa macani maitu kura mambatha mena 98% absorption ni buga atiriri macani mana mothe matuitwo ni mendetio o tiga mana maratuitwo ira na kiumia githiru na kogwo ithuĩ tugacoka tukaheo advisory ni munene witu wa strategy wa mbeca agatwira kuria twihotete ri na nduria mena mbia ri no tuhote kuongerera murimi ciringi cia inya kuma ciringi 1 nginya ciringi 4 mwico wa mweri. Uguo ithu turi Mununga umuthi arimi itu ni metekera tuhitukie ciringi 25 nicio turirihaga nicio tukuriha na pay slip ya December kuma January no. Ndi murimi wa macani na nitukenete ni urimi wa macani ni tuonete urimi itu ni urokira na ni turerigira hindi ingi mwaka ungi uroka ni tukugia mbeca na murimi wa macani arure tondu andu ni makinyite handu tukakua ngoro ni macani na ni tuonete ugaruruku taru ni tweriro tuuma mucemanio AGM na ni tweriro ni tuongerwo ciringi 4 koguo murimi wa macani wa Mununga ni twakena ni undu ni twagia ciringi 4 iguru koguo ni tukenete ni atongoria itu management itu a Mununga ni tukenete nio koguo ni tuonete ni maratwicira maundu mega. Njugo urimi wa macani muthenya umuthi ni twagia na mwiboko munene muno thutha ukorwo ciringi ni twahota kuongerwo ciringi 4 kuma 21 cia kinya 25 na thutha ucio ni twekirwo mwihoko ati arimi ambatakinyirwo bataraisa megukorwo magikinyirwo nio uguo ndu ucio tuna mwiboko na management ya twathurire na madirector tuona ira mararuta kindu kiringi ata kumiriria arimi a Mununga uria gukwothe kubana nda turute wira gutonya ritinga ritu majani na njira nene undu ucio ni tukugea mwiboko na management itu.
Haya, tuthiru na mbere ni ati na amwe a bunge na makiria kuma kaunti-ini ya Pokot ya ithwiro o ringi ni matetie kana ni mehitite guthararia mbitika iria cibangitwo ni minister wa ukui guku bururi-ini Kipchumba Murkomen mwena wake governor wa kaunti yo Simon Kachaping ni onekanite kana ni thinyiriri ati itua riu ria ajumbe rikoretwo kana rionekanite gukorwo ari mugano na uria mandikaniire kuona ati ngui cia mahinda kwa mahinda ni ikoretwo ikionekana na makiria gitaru-ini kiu kia Rift Valley. Tumekubaliana kwa kauli moja kwamba yale mambo tulizungumza wiki jana Alhamisi kama wabunge, kwanza kuwa hii kinyang'anyiro ya mchezo inaitwa Kipchumba Murkomen Cup, vile tulisema wiki jana, bado inasimama hivyo kuwa hiyo tournament kama wabunge wa Pokot bado tunasimama kuwa hiyo tournament haiendelei. This is the animal farm where other animals are better than theirs. Our relationship with the government is very sober because we voted in our UDA government and we expected it to also the same. But now when we realize some people are getting assisted and others are not, we are feeling we are being deprived of our rights as true Kenyans of this country. So that is why we are saying, even if Onesmus Murkomen had goodwill to this county in terms of peace, why is the game being played in Makutano, where we don't have issues of insecurity? The game should be taken to the border, where now mambo ya kusema ati sisi ni wezi, hiyo ikome. Na tumesema there are communities ambazo zinatuzingira inatutafutia maneno. Na ndipo tunasema Murkomen, kama wewe ni rafiki yetu, mbona wewe uwezi ukatetea Pokot? Na sisi tunakususpect sana kwa hii issue ya kusema sisi si wazuri. We really suspect you. We want to say that one freely without any doubt. We suspect you of that incitement against this society. So what we are speaking as an assembly is that we are speaking on behalf of our suffering people. A day ago we went to bury our own who were killed by the government. Haya, twambe tukirie na gitio kinene ni turacokereria. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia toko na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Namna gani? Kuzie gani? Natamani tu. Yana zawadi yake.
hizo kuku enda shtua sukuma wiki na kuku. Wale. Kwani hujasikia? Nikusikia vitu gani? Tatua Christmas bonanza. Umenitatulia sisi. Na nikupatia pikipiki kwa Leta. Christmas watajua wajui. Tatua sikukuu na tatua holiday bonanza. Mwezi huu kuna cash money, pikipiki ni 3 za kushindaniwa. Gurumisha yako sasa hivi. Na si hayo tu, jishindie shopping vouchers kibao, jogoa Christmas daily na guaranteed vuna Christmas bonus. Kila wakati unapocheza tatua 3, huenda ukapata nafasi ya kushiriki ndani ya tatua bonanza show na ujishindie shilingi $500,000 ama zawadi kem. Sikukuu hii usiwachwe nyuma. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Muthingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na utatue sikukuu yako na tatua holiday bonanza. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Itago studio nitwacokereria mwiroreri wakwa na ngithi na mbere na ukumenyithia utauria bururi uragithi na mbere na kwigariura bururi wa Kenya uri na matanya ma kugacirithia ndugu njega gatagatĩ ka aigithia arĩa megũkorwo makiuma mabũrũri-inĩ ma nanja gũka gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩigithia na makĩria andũ arĩa mekũhũthĩra hinya ũrĩa ũtahũthĩkaga mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ President William Ruto rĩrĩa arĩkĩtie kwambika icera rĩake kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na kũrĩa augĩte atĩ ndugu njega gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩ gũcũngĩrĩria to ngwatanĩro njega ya ũruti wa wĩra kuona atĩ nĩ ũtambũrũkĩtio nginyanagia motungata-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. And we got ourselves into trouble because of energy. And we are going to get ourselves out of trouble using energy. So 92% of Kenya's grid is renewable energy. The World Economic Forum has rated Kenya human capital as the best in the world. So if you're looking for people to work in your business or enterprise or investment, and you need engineers or bankers or investment people or whatever you need, you will find them in Kenya. Let me also tell you that we have very clear investment opportunities. I did share with Prime Minister Modi today that we import from Kenya, we import 70% of our pharmaceutical commodities from India. That is the smaller part of the opportunity. The bigger part of the opportunity is because you're looking at a market of 50 million people. For those of you who are manufacturing out of India for the Kenyan market, I have some good news for you. And the good news is that manufacturing from India for the Kenyan market, you're looking at a market of 50 million. But if you came to manufacture from Kenya, you will not only get the 50 million Kenyan market,
but you will get the 1.4 billion market for Africa. Haya, tuthi na mbere. Atongoria na makiria arimi a iria aria marithagia mahiũ ta ng'ombe cia kumahe iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwendia kambuni ya KCC. Njeri wa Ndung'u nĩ aratarĩria. Atongoria acio aria maranĩirie na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ mũnene wa Nakuru maugĩte kambuni ya KCC ĩkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ kuonania ya thirikari. It has come to the general knowledge to the farmers that KCC is out for grabs. It's going to be privatized. It will be privatized. We would like to reiterate that we as farmers who deliver milk to new KCC, we would like that one to happen. Nĩgũraga iria kuma kũrĩ arĩmi gũtarĩ mũtutukanio wa kana mũrĩmi nĩ mũmemba wa kambuni ĩyo ona kana rita cia iria rĩake. KCC is supposed to cater for the small scale farmer. And their main duty is to buy milk and sell the same commodity so that the farmers can reap to us as farmers. Na kwoguo nikio rĩrĩa makoigwa atĩ KCC nĩ ndio kũrĩ mũndũ kĩũmbe. So if we take this away from the citizens, what is going to happen? We are going to have another issue like the other time when we had milk being poured in Nyandarua. So that is the point. And we cannot privatize everything. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Njeri wa Ndung'u. No privatization. Haya, rĩu tũingĩre kũrĩ iharo-inĩ. Ayuthi nĩ mendekithĩtie andũ arĩa maikarĩte kana andũ arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩrika mĩaka-inĩ ya gũkorwo makĩheo mawĩra wabici-inĩ itiganĩte kuona atĩ matingĩhota gũtwarithia na mbere ũgarũrũku ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kana mĩena itiganĩte nĩ tanarĩkĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Rĩu mendekithia macio magĩtanywo gũkorwo makinyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa makoragwo mwena ũcio. Macio nĩ marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro mangĩ na una cihanda wega thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ tidie thayũ. Ndio, tunaambia mkaje,